Utukufu. Atano aya nĩo Peter Mwangi na mũtumia wake Alice Wambui, ariũ a nyina nĩo Karanja na Elijah Kamau hamwe na mũihwa wao nĩwe Amos Macharia, mahurũkĩtio o mũndũ mũgũnda-inĩ wao itũũra-inĩ rĩa Ndia Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, igongona-inĩ rĩrĩa rĩihũrĩrĩirwo nĩ kĩeha. Andũ a bamĩrĩ makĩheo kanya ga gũcakaya endwa yao. No twarĩkia kwaria ndeto nyingĩ tweranaga nĩ tũkũina. Na mũndũ ũrĩa watongoragia rwĩmbo nĩ our late Mzee Macharia, e rwĩmbo endete mũno atĩ mũcemanio wa igũrũ ũgetanwo nĩ ũndũ kĩ. Na ona gũtuĩka itua rĩa Ngai rĩtirutagwo mahĩtia na mũtino ndũrĩ njamba, mwaria thutha wa mwaria magĩtarĩria bata wa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. In a constantly deeper prayers as a church for the sudden demise of your beloved ones. May God console you and give you the spiritual strength. Nao ateti magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa gũkũ Gatanga wakiri Edward Mũrĩu na Seneta Joe Nyutu makĩhinyĩrĩria bata wa thirikari gwĩkĩrĩra maũndũ ma bata ta waki wa barabara na ndaraca ta ya Wacengũ ĩrĩa matatũ ĩrĩa yakuĩte endwa aya yagũire. Wewe Githinji, tulikuchagua, tulikupenda, tukakupatia kura zetu zote. Agĩtũingata obici nĩgetha tũtigathondeke kahũa, nĩgetha andũ aitũ matuĩke athĩni matũre mamũhoyaga. Rĩu nĩ arathũkirie macani. Ndabangĩte ciringi bilioni 7 cia kuohera andũ mathirĩ, mbeca icio nĩ ciagire. Twabangĩte mbeca cia gũkombithagia andũ cia gũtua kahũa itarĩ na interest, ciĩtagwo cherry fund, nĩ ciagire. Barabara ĩyo ndĩronire handũ ha kũheo mbeca marekerie milioni 600 kuma Gatũra gwĩkĩra gũthiĩ Ngere atĩ mekĩre rami na nĩ barĩ na rami. Mumenye Kasongo ni Mungu si muongo. Inyuĩ mũrathiĩ mũkĩragwo atĩ anga tiga tũtũra tũhũraga siasa, tiga tũraria ciana citũ ciũngĩũragĩtwo makiri na makiri. Twĩ hamwe na kwoguo mũreke twarie. Ikambata nginya kũrĩa wa ndũĩ. Bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami, nĩ ĩgerekaga. Your Excellency, bara ĩyo na nĩ twarĩtie ũhoro wayo nawe kuma wauma nĩ kwanyitanire. Bwana William Ruto mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ti mũcuha wa gũcuha na kĩ wa gũcuha naguo, na tũkũrũgama nake na njĩra ĩrĩa onayo ũtarĩ wona. Na nĩ tũrenda gũtangatha ũhoro ũyũ wa kahũa tũtige kũhenio na ũhoro wa majani. Twĩ hamwe andũ aitũ. Yombũkire ĩgĩthiĩ. Mũndũ wa gatandatũ ũrĩa nĩ mũirĩtu nake wahetwo lifti na nake athikĩtwo kwao mwena wa Gatũnyũ o gũkũ Gatanga. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.